Ũnyitanĩri wa Kenya na Njeremani ũtanyĩtwo gũkorwo ũrĩ kĩguni kĩnene kũrĩ magana ma andũ ethĩ kuma mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ tondũ marĩthomithagia kothi itiganĩte cia moko iria ingĩmateithĩrĩria kwĩrũgamia na kwĩmathĩra mũtũrĩre-inĩ. This foundation stone symbolizes the start of the construction of a new building, but more importantly, it symbolizes the beginning of a new and robust partnership between our two countries. Partnership which aims at jointly tackling one of the greatest challenges Kenya is facing today, creating gainful employment for young people. Nĩ mũbango ũrugũririo thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kiambu KIST kũrĩa bũrũri ũgũkorwo ũkĩhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 4.3 nĩguo gũteithĩrĩria harĩ kwandandũra thukuru itiganĩte cia kothi cia moko bũrũri-inĩ na kũgũra indo itiganĩte iria irabatarĩkana nĩguo gũkinyanĩria mathomo na njĩra ĩgwete. Kutupatia hii hela ambao wametupatia leo, tutaweza kupanua vyuo mingi katika kila kona ya taifa letu la Kenya, ambayo itatusaidia kupatia vijana wetu nafasi ya kujifunza skills mbalimbali ambazo wataweza kutumia kujisaidia na kutusaidia sisi wote kujenga Kenya mpya ambaye sisi zote twaitaka. Today we are proud that under your leadership and in 7 years of the Jubilee administration, you have increased enrollment in our TVET by 300%. It is no mean achievement, both in terms of development of infrastructure, but also in student numbers. Igongona-inĩ rĩa kũrugũria mũbango ũyũ, President nĩ arutĩte mũkana kũrĩ tũrĩa nĩme tũrĩa tũngĩkorwo tũgĩitĩra mata mbeca ici iria itanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ gũkũria bũrũri, akiuga thirikari nĩ ĩharĩrĩirie na njĩra iria ciagĩrĩire nĩguo kũhũrana na ungumania. Na kwa wakuu wa shule hii twasema tu, hii mali muilinde. Hii ni mali ya umma na mumeanza kujionea yale ambayo yanatendeka kwa wale ambao wako na mkono mrefu. Mũbango ũyũ ũgũkinyanĩrio na matĩna merĩ, itĩna rĩa mbere rĩkĩhũthĩra ciringi birioni 2.8 narĩo rĩa kerĩ rĩkĩhũthĩra ciringi birioni 1.4 kũrĩa bũrũri wa Njerumani ũraheana ciringi birioni 4 naguo bũrũri wa Kenya kũruta ciringi mirioni 263. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.